Thutha wa kurekererio kwa marĩhi ma bonathi mwaka ũyũ, arĩmi icigo-inĩ imwe matinakorwo makĩiganĩra, ũndũ ũrĩa warũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano na angĩ makĩrega kwendia macani mao. No rũhonge rwa KTDA kũgerera mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria Gideon Kĩariĩ nĩ meteteire makiuga gũcoka thĩ kwa marĩhi ma mwaka ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ maũndũ nao matangĩrahotire gũcenjia. Tũracenjirie na 129. Ona ũngĩgĩka mathabu macio no tũgwĩka mathabu ithe tũkĩona hena difference nene mũno. Koguo nĩtũkũria andũ makirĩrĩrie na matũhe quality nĩkĩo tuone mbeca njega next year. Na thogora wa macani ũragwa icigo-inĩ ciothe, gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kaunti ya Kiambu ĩrendia ciringi 371 harĩ kiro na kũgũithia na ciringi 46 cia mwaka mũhĩtũku, Murang'a ciringi 376 na kũgũithia na ciringi 42, Nyeri ciringi 348 na kũgũithia na ciringi 42 cia mwaka mũhĩtũku, Kirinyaga kĩendia na thogora wa ciringi 800 gũithia na ciringi 38, Embu ciringi 404 makĩgũithia na ciringi 34, gũkũ kaunti ya Meru ĩkĩoya 381 na kũgũithia na ciringi 46. Arĩa ndĩrĩiguĩte makiuga nĩ marenda gũthamĩra Mũnunga tũmahe new registration numbers, ithuĩ tũtigwĩka ũguo, nĩ tũkũabohorode the factory boundaries na boundaries icio nĩ ikũremain. Kwoguo nĩ maikare Kangaita na mathondeke quality yao. Kaunti-inĩ cia rũgũrũ nĩcio iragũithire na mbeca iria nyingĩ. Kaunti ya Kericho ĩkĩendia ciringi 250 harĩ kiro na kũgũithia na ciringi 100 mwaka mũhĩtũku. Bomet ĩkĩoya ciringi 209 na kũgũithia na ciringi 45 cia mwaka mũhĩtũku. Kaunti ya Nyamira ĩkĩoya ciringi 266 na kũgũithia na ciringi 106. Kisii ĩkĩoya 246 na kũgũithia na ciringi 95, gũkũ kaunti cia Nandi na Vihiga ĩkĩoya ciringi 208 na kũgũithia na ciringi 66 harĩ thogora wa mwaka mũhĩtũku. Tũtirona gĩtũmi nĩ gĩa Kangaita kwambĩrĩria kũrega gũtua cai. Nĩ tuonete arĩa magomete last year factory ciana gũkũ kinya Murang'a, arĩa magomete kinya na factory ingĩ Meru nĩ maraperformire very poorly. Ũtiganu wa mathogora maya harĩ icigo cia Mount Kenya na cia rũgũrũ nĩ kuma na gĩkĩro kĩa macani, thoko hamwe na thogora wa gũthĩa macani. Icigo cia Mount Kenya ikĩruta macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ na marĩa marendekana thoko-inĩ. Rĩu bũrũri ta Sudan nĩ mwendetwo iria cikoretwo magathĩti-inĩ, nĩ matigire kũgũra cai witũ. Kwĩna Iran nĩ hĩndĩ turona nĩ makwanjia kũhingũra market ya Orthodox. Turithagia cai ithuĩ gwitũ magathiĩ makendia Kangaita na makendia Ndima. Rĩu Ndima nĩ ĩrahingire na Kangaita nayo nĩ ĩkũhinga. Cai wa gwitũ gũthiaga kuona nĩ hingu. Tondũ tũrenda all the factories to be at the same level. Gũthiĩ na mbere, rũhonge rũrĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia sekta ya macani na njĩra ya gũthĩa na kwendia macani ma Orthodox marĩa maugĩte marĩ na thogora mwega thoko-inĩ, o magĩthiĩ na mbere na kwandandũra thoko ya macani bũrũri-inĩ wa China. Kuna masimu zitapewa usitoe simu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.